Akristiano ota mutugo ni marokire kiroko igongona-ini ria mitha no mamenyithio hinahi ati kwina nduthuki igutagetwo murango-ini wa kanitha. Kuonekana kwa nduthuki iyo ni gutumire mitha ikirwo mita 10 haraihu na kanitha ucio niguo borithi maheo kanya ga kumituthura. Muruti wira wa kanitha ucio Peter Gakuo onire nduthuki ino murango-ini wa kanitha thinacara na nuthu cia kiroko riria ekwiharagiria na riria akristiano makinyire ni undu wa mitha ya thaa 3 amahe mukana wa guthi hakuhi na kanitha. Riu ndamakanda nyonde nyambire guthigina toni ndigiro ingikorwo we kendo nginyete ingikinyukia kungethia ata ndatindika murango wa cuma niguo agiothe ndore wega kana ye kendo ingikorwo nginyete ndona atire kendo ndacokia mirango ndauma guthi gwita father. County Commissioner Erastus Ekidor me hamwe na mubunge wa Gicogo Njogu Farua nimekinyirie kanitha-ini iyo na makumithia giko kiu. Mahali popote utakuwa, hakikisha kwamba ukiona chochote kigeni ambie watoto wasiguse. Hata watu wale wako hapo wasikaribie, wapige tu report kwa polisi. Kanitha watu kinyete no kuratigite kundu kwina thayo kundu koneka ta kundu andu mangithi mategwitigira no bautu kinyete ngwisia twina thu nyingi ta bururi ire na itagatete makanitha ku make sure ni kwagia panic. Thutha ucio ataramu agututhura nduthuki kuma kaunti ya Nyeri ni matuthurire na mauga yuma ya gwithondekera. Kiambiriria-ini kia mwaka uyu nduthuki ingi niriga kuonekana kanitha-ini wa Gathoreki wa Kutus kaunti-ini iyo no ni ategurirwo ni maabitha a borithi. Njĩtagwo Simon Kibe ngĩripotera Inooro TV.